Hindi ya igongona rĩa kũrĩkia mathomo rĩa maabitha a KDF gĩkĩro-inĩ gĩa cadet, President William Ruto nĩ atĩtĩrithirie wĩrutĩri wa thirikari yake wa kũnina kaimana itoi iria ikoretwo ikinyarĩire mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa rugongo wa bururi. We have made our commitment to end cattle rustling, banditry and other criminal activities in every part of Kenya. I am absolutely confident that we can rely on the KDF and our security system to secure the sovereignty and territorial integrity of Kenya. Ruto akiuga nĩ kĩeha kuona icigo ingĩ cia bũrũri igĩkũra rĩrĩ icigo imwe itigĩtwo na thutha kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria itigĩte aingĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao na amwe magatigwo matarĩ na ũikaro. The dangerously misguided idea that people can acquire illegal arms, mobilize to commit murder, robbery, violence, and other criminal acts, and in the process displace, torment, cause suffering and insecurity to peaceful communities must and will come to an end. Ministry ya ugitiri wa thiini nĩ irahithũririe nĩ marĩkĩtie kũhithũkia matharaita 140 kuma rĩrĩa birigiceni ya kũhĩtana na itoi ici yambĩrĩirie. Ruto akĩranĩra gũcokia matharaita mothe marĩ moko-inĩ ma itoi kũgerera njĩra o yothe. We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force. And every child must go back to school. Maya makĩhanĩkaga, Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki nĩeranĩire gwakĩrĩria birigiceni ĩno ikereka-inĩ rĩa kerĩ kwambiriria mũthenya wa rũciũ. Just make sure we rid this place of dangerous criminals. They are killing people as we speak. We are here in a workshop. They are killing people. I get messages every day. On the road here between Nairobi, somebody has died. An innocent Kenyan, an innocent soul, committed no crime. And that person is a voter who elected you, some of you here who are seated here. Birigiceni ĩno ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ ya Turkana, Samburu, Laikipia, West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo. Kindiki akĩhĩta ikereka rĩa kerĩ rĩrongoreirie kũnina thĩna ũyũ kaimana. Bring down all threats and will dismantle all the networks that has caused us this pain for so many years. Nĩ makĩria ma ciumia 2 kuma rĩrĩa birigiceni ĩno yambĩkirwo na ĩratongorio nĩ maabitha a borithi, ũnyitanĩri na maabitha a mbirarũ.